Ĩĩ, rĩu ha marĩtwa wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Linet Wambui Linet. Wa Gĩthua. Linet. Eh, Wambui. Wambui. Eh, wa Gĩthua. Kuma kũ? Nyumĩte Mũrang'a Kangĩma, itũra rĩtagwo rĩa Gĩthĩga. Oh. Rĩu ũyũ mwĩ nake nũ? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Wĩtagwo? Njĩtagwo Mary Waithera wa Maina. Mary Waithera. Ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ mamu. Alright. Ndenda mũhe ndagĩka o ĩmwe. Nyitwo geni eroreri a Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Good morning. Akĩrĩ mweri 10 Saturday February 2024. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Ngwĩciria ĩno nĩyo Saturday ya kerĩ thĩinĩ wa mweri wa February. Karibu sana. Na mweri wa February ũkoragwo wĩ mweri mũnini mũno tondũ nĩ ũkoragwo ũrutĩtwo, nĩmo nĩ ũthiaga ũkarutwo thikũ 3, nĩ ũthiaga ũkarutwo 2. Ũyũ rĩu ũrutĩtwo thikũ 2 na ũgacoka ningĩ na nĩ hararutwo ĩngĩ ningĩ ya gatatũ ya mweri 14. Rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa we ũgwĩka nĩ wĩbangange ũmenye atĩ thikũ itigarĩtie nini, angĩkorwo we he maũndũ ũrabangĩte gwĩka mweri wa 2 wĩbange na ihenya. Karibu sana ngũnyitie ũgeni. Na ngĩcoka mwena ũrĩa nĩ ngwenda test ndore kana kĩndũ gĩgwĩtwo screen itũ nĩ ĩranyita paybill number ĩrĩa twĩ nayo nĩyo 515108, 515108, account name Ndamwa K, 515108, account name Ndamwa K, amount wĩkĩre 100. Ngwĩciria nĩ gũkorwo ĩkĩrehwo 515108, account name Ndamwa K. Good. 515108, account name Ndamwa K, amount wĩkĩre 100. Asanti, asanti sana. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mwena wa Linet Wambui. Linet Wambui. Rĩu rĩ, kawe wĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarirwo mwaka wa 1962. Nĩguo wabatithirio? Gũciarwo. Na rĩtwa rĩrĩ nĩkĩo gĩatũma ngũrie Linet rĩ, tondũ rĩtwa rĩrĩ Linet ti kũũru, ndĩraigua rĩu nĩ hĩndĩ andũ maretwo a Mũthoni nĩo maretwo Linet. Wabatithirio o hĩndĩ ĩyo? Ndabatithĩtio mwaka-inĩ wa 76. 76. Na ũgĩtwo o Linet? He, mamu wanyu kaĩ mũikara wa Mũrang'a? Ũrĩa ndatuĩtwo rĩ, noguo etagwo nake. He, okay. Makĩrĩ mbere. Rĩu rĩ, ngĩkũnyitia ũgeni, mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Waithera. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩamũrehe gũkũ? Nũ mũretha? Tũka gwetha mwanake wakwa, wĩtagwo John Waigũrũ wa Maina. John Waigũrũ. Rĩu ndĩracokire kũmenya oro rĩu atĩ rĩtwa Waigũrũ nĩ rĩa mũndũrũme. Ĩĩ, nĩ rĩa mũtumia. Ndeciragia nĩ rĩa mũtumia nĩ ũndũ wa Aca. nĩ ũndũ wa gavana. Aca. Oro ehĩtanagia na ngwĩciria ehĩtanagia either na mũthuri wake kana baba wao. Alright, mũndũ ũgwĩtwo John Waigũrũ wa Maina orire mwaka ũrĩkũ? Orire mwaka ũcio ũrathirire, mweri wa 4. Okay. Waigũrũ arĩ na mĩaka igana? Waigũrũ ena mĩaka ta 33 tondũ aciarirwo 1990. 1990. Ĩ, rĩu ĩyo nĩ mĩaka 33. Mena Waithera nũ mũkũrũ? Nĩ Waithera mũkũrũ. Alright, Waithera? Ĩĩ. Mwana wanyu rĩ, orĩire kũ? Mwana witũ orĩire Kimbo. Kimbo ĩrĩa ya Ruiru, arĩ makanika. Na agĩthiĩ Ruiru makanika aumĩte gwakwa tondũ nĩ twambĩte gũikaikara nake hanini. Nĩkũ? Gwakwa Gĩthũrai. No erutĩire makanika o Ngirogoni taũni. Rĩrĩa kwahũrirwo rĩ, nĩ ambire kũinũka na mũciĩ, o Mũrang'a, agĩcoka agĩcoka Nairobi. Rĩu acoka Nairobi okire gwakwa. Oka gwakwa nĩguo anjĩrire he mũthuri marutaga wĩra nake taũni, na nĩ athamĩire Kimbo, na akĩiga ngaranji, na nĩ aramwĩta mathi makarutithanie wĩra na kũu, rĩu wa makanika. Nĩ agĩthire na akĩũria wĩra, o kuo nĩ athire kwĩ mũthuri ũcio, na mũthuri ũcio akĩmwĩra ambĩrĩrie wĩra. Nĩ agĩthire na akĩambĩrĩria wĩra Kimbo rĩu kũu na magĩikara na mũthuri ũcio. Na hĩndĩ ĩyo araikara o gwakwa Gĩthũrai, nĩ acokire agĩetha nyũmba yake oro Gĩthũrai, no ndaikarire mĩeri mĩingĩ. Akĩnjĩra handũ ha kũrĩhaga fare rĩ, ya gũthiĩ Kimbo rĩ, nĩ egwetha kanyũmba na kũu Kimbo. Na nĩ ethire, na agĩgĩthamĩra Kimbo, no nĩ aikaraga agĩũkaga. Ĩĩ. Rĩu koguo orĩire Kimbo? Rĩu akĩũra orĩire Kimbo. Ĩĩ, na nĩ eikaragia? Nĩ eikaragia. Na nĩ arĩ na thimũ? Nĩ arĩ na thimũ. Thimũ yahũrwo gwacokire ĩkiuga atĩa? Thimũ rĩu hĩndĩ ĩyo na mũthuri ũcio ndambĩte kũmenya ndarĩ na thimũ, no thimũ arĩ nayo, no twĩciragia thimũ nĩ gũcenjia acenjetie namba, tondũ kwĩ date 18, date 18 ĩyo April rĩ, nĩ twarĩtie nake na thimũ. Mweri 19 tũtiaririe, no mweri 20 rĩ, ndahũra thimũ ngĩigua mteja, ngiuga no ũrĩa mũndũ ahũragia thimũ. No rĩu mweri 20 ĩyo rĩ, nani thimũ yakwa nĩ yathũkire, koguo Friday mũthuri ũcio marutaga wĩra nake nĩ ndakorire ahũrĩire thimũ ndĩ mteja rĩu hĩndĩ ĩyo mweri Koguo nĩ 20. Kũmwetha amwethaga? Ĩĩ, rĩu tondũ nĩ marĩ marokanĩre wĩra rĩ, aroke wĩra rĩ, nĩguo atarokire wĩra, he ngari athiaga gũthondeka, koguo nĩho mũthuri ũcio rĩu amũhũrĩire thimũ akĩigue mteja. Rĩu amũhũrĩra thimũ na agĩtinda mũthenya mũgima atagũthiĩ wĩra rĩ, nĩguo ahũrĩire thimũ akĩnjũria kana ĩ gwakwa. Ngĩmwĩra ndimuonete. Ĩĩ. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo John Waigũrũ Maina, ũrĩa warĩ mũmakanika harĩa mwena wa Kimbo, na rĩu kumanagia 2023, 2023, this last year, Ĩĩ. ndarĩ onekana nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na nyina e haha, sister yake e haha. Narĩ na nickname o tondũ ona kũu ona Etagwo atĩa? Oya ũkaini atĩa? Etagwo Kori. Haya, Kori. Ĩĩ. Haya, kori karĩa ka mbũri. Alright, haya, mũndũ gwĩtwo John Waigũrũ Maina kana Kori, mwaka wa 2023, nĩyo last year, nĩ athire na akĩaga na ndarĩ onekana. Hihi Kori gagĩthire kũ, na nũ wamũtuĩte Kori? Okay, athiĩte makanika taũni rĩ. O nĩguo atuĩrĩirwo Kori? Ĩĩ. Alright, marĩtwa mangĩ ningĩ ti wega rĩu, ningĩ no menya Kori nĩ kũ nĩ kanyamũ koraga. Ĩĩ, marĩtwa mangĩ ningĩ matigĩũkaga rĩu ningĩ oro wega. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo rĩu, ndĩrenda gũcoka rĩu he maitũ nĩguo ngũnengere kanya, tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra nĩ aheana ũhoro wega. Maitũ, rĩu we nawe ngũnengere kanya wĩte mũndũ ũgwĩtwo au, mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ. Alright. In the meantime, nyambe ngũririkanie, ũngĩingĩra thĩinĩ wa Cheza Sita, ũrĩa mũndũ areka, ũrahũra *675#, hũra *675#, ũrũmĩrĩre makinya: option 1 Cheza Sita, option 2 cheza na Manyari. Hau hangĩ ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, gatagatĩ ka 1 nginya 6, ũcoke rĩu ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000. Rĩu ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ, we wĩna bonus no nĩ 5000, 5000 cash. Alright, haya, rĩu rĩ, no ũcoke ũririkane kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5000, namba ciaku ciothe cingĩtwarana wega. Twaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ kana Kori, na arĩ mũmakanika harĩa handũ ha gwĩtwo Kimbo. Hihi we nĩ wonete Kori? Na twĩna mbica ciao yake haha, githĩ tiguo? Mbica yake twĩnake, twĩnayo haha ũguo, na nĩ njũĩ gĩtoro nĩ ekire ũrĩa kwagĩrĩire. In the meantime, nyambe ngũririkanie nawe, angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũretha mbeca, ndenda ũingĩre thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa, paybill number ĩyo nĩyo 515108, 515108, akaunti nĩ muda mwake. Ithaa ici bonus nĩ ya 70,000, tũkĩrũga rĩu ningĩ ithaa nĩ ũngĩ 80,000, na ũririkane atĩ grand draw nĩ ciringi 350,000. Paybill number 515108, 515108, account name ũkũnyandĩkĩra order mwa OK peke yake, 51 5108. Tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoro, nyina wa Waigũrũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ waku, ũmwĩre rĩu wĩ gũkũ kwa njanjo, na angĩkorwo he handũ aratũigua eyumĩrie, na angĩkorwo he mũndũ wamũhĩtĩirie, we acoke na gũkũ, na angĩkorwo handũ onaga ta ahĩtirie, gũtirĩ ihĩtia inene, ta mwarĩrie. John, nĩ ngwenda gũkwarĩria ndĩ gũkũ gwa Kameme. Kuhĩrĩria microphone, maitũ. John, nĩ ngwenda gũkwarĩria ndĩ gũkũ gwa Kameme, ngwĩre njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ waku, ngĩkũbatara mũno tondũ ndiũĩ kũrĩa wathire. Na rĩu kũngĩkorwo kwĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ume mũciĩ, akorwo nĩ kũrakara warakarĩte, gũtirĩ ũndũ ũtaragĩrĩrio. Akorwo nĩ twakũrakarĩtie, ũke twarĩrĩrie, tondũ ithuĩ ndwatũhĩtĩirie. We nĩwe wathire tũtamenyire kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ. Koguo ũke harĩa hothe ũra, ũra, harĩa hothe ũrĩ, ũke twaranĩrie, tondũ ndirĩ ndagĩa thayũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakwagire. Ngetagĩrĩra o mũthenya, ngeterera hũrĩrwo thimũ nĩ ũronekire, na ndirĩ ndaigua riboti yaku. Koguo nĩ ndĩrakũbatara mũno mũno makĩria. Ndiakũiganĩtie na ndingĩkũigania tondũ wĩ mwana wakwa. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyina wa Kori kana mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ. Mũcone andũ icio cianĩrĩra kũu. O nĩ andũ me hau. O rĩu nĩ kanyamũ kau ũrenda gũtũma. Kau ĩ? Ĩ nĩ ũkĩrĩ mũndũ mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Kori nĩwe ũcio mbica-inĩ harĩa thutha. Maitũ nĩwe ũrĩa? Hau thutha. Ĩĩ. Alright. Kori angĩkorwo nĩ ũratũigua we wĩyumĩrie na ũcoke na mũciĩ na mamu wanyu akĩrĩ haha. Ithe ho? Ĩĩ eho. Nĩ mũramwĩrĩte nĩ mũroka? Ĩĩ no tũramũ e mũciĩ. Ndĩramwĩra nĩ mũramwĩrĩte nĩ mũroka? Ĩĩ nĩwe twĩna gũkũ. Oh. Ĩĩ tondũ nake ũyũ nĩ tũkĩmwethaga. Nake nĩ ngwĩciria no akĩrĩ rĩu nĩ mũrabanganire atigwo mũciĩ. Ĩĩ e mũciĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie. Ĩĩ. Ũmenye Ngai nĩ ekũrehe mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Waigũrũ. Ndĩna ũmĩrĩru mũnene. Niĩ rĩu nyendaga mũndũ wĩna wĩtĩkio tondũ mũkanda ĩno no nginya ĩgũgĩũka. Nĩ yarĩ na mũndũ? Aca. Ĩĩ. Ndĩrenda mũcoke rĩu na nũngari nona nĩ amũiyĩra. Mũthiĩ mwena ũrĩa na mũgĩe na wĩtĩkio na mweterere. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ithuĩ tũtirĩhagio na ndururu. Koguo mwahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ amwĩre atĩ anga nĩ mũretio mbeca nĩ njanjo. Ũcio acio nĩ andũ a maheni. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Sawa sawa. All right, thank you so much. Twakena mũno mũno. Ĩĩ nũngari rĩu njokera na andũ aya. Na mũrathimwo mũno no thiĩ Ũndũ ũgeithanĩrie. ũmwe na inyuĩ. Mwanjĩra hetagwo atĩa harĩa hanyu? Gwitũ mũciĩ. Gĩthĩga. Gĩthĩga kĩrĩa kĩa Mũrang'a. Kangĩma. Kĩa Mũrang'a. Oi Ngai Gĩthĩga amũrathime. kĩa Mũrang'a. Ĩĩ. Kũu kũhandagwo mbembe kana? Tũhandaga mbembe, Kĩmera nĩ mboco, kĩheane biũ. macani, Githĩ tiguo? kahũa. Ĩĩ ciĩkuo. Ĩni. Atongoria oi. Amen. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo twĩna nyina wa mũndũ ũgwĩtwo John Maina, John Waigũrũ Maina na ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 2023 nĩyo last year. Mwanake ũyũ arutaga wĩra wa makanika harĩa handũ ha gwĩtwo Ruiru Kimbo na gĩathire ũguo thimũ ĩkĩhora na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana na twĩna twĩna mwĩhoko atĩ mwanake ũyũ nĩ ekuoneka. Tugirie atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkua mwĩhoko. Angĩkorwo nĩ harĩ mwĩhoko thĩinĩ wa mũtĩ gũtemwo atĩ gĩthukĩ kĩu gĩgathundũka rĩ, we nawe ũgũcoka ũkue ngoro nĩkĩ? Ithuĩ tũtirakua ngoro. Na reke nyambe ngũririkanie atĩ tũtũragio nĩ mwĩhoko. All right. Thank you. Thĩinĩ wa paybill number nĩyo 51 51 08 ĩyo rĩu ĩna ing'otore citũ. Thĩinĩ wa paybill number nĩyo 51 51 08 account name ũkũnyandĩkĩra o Ndemwa K 51 51 08 account name Ndemwa K. Aya, ũcio nĩ gũbangwo arabangwo thaa ici mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Samson Karanja, mũndũ ũgwĩtwo Beth Wangoi, mũndũ ũgwĩtwo Rose Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Victoria Mumbi, karĩ o girl child, mũndũ ũgwĩtwo Mary Kibe, ũcio o mũndũ bonus ciake cia 70,000 Kenya shillings. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka we wĩbange na ihenya thĩinĩ wa paybill number nĩyo 51 51 08. Bas tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tano. All right. Haya, ndĩrĩ tũthiĩ mwena. Mũthee wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwa mũno. Wĩtagwo ũ? Ĩtagwo Ngũgĩ wa Karega. Ngũgĩ? Ngũgĩ wa Karega kana Ngũgĩ man. Ngũgĩ Karega. Ĩĩ. Ngũgĩ wa Karega umĩte kũ? Naikuru. Naikuru? Ĩĩ. O, ngũiguĩte Karega, ndaigua he Karega kangĩ gakoragwo harĩa Gatundu North, harĩa handũ hetagwo Magumu ha Kĩmori, mbarĩ ya Karega, na mbarĩ ya Karega makĩgeithĩke. Rĩu rĩ, we Ngũgĩ wa Karega rĩ, umĩte Naikuru? Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu nĩkuo kĩhumo kĩanyu? Aca. Kĩhumo gitũ nĩ haha Limuru. Limuru? Ĩĩ. Rĩu nũ ũrĩte? Nĩ mwanake wakwa. Ĩĩ. Egwĩtwo ũ? Peter Kahacho. Peter? Kahacho. Kahacho. Ĩĩ. Ĩĩ. Orire rĩ? Orire tarĩki 11 Januari. Tarĩki 11 Januari. Ĩĩ. Mwaka wa 2024. Mwaka Ũyũ tũrĩ, ũyũ tũrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ena ũkũrũ wa mĩaka igana? Kuma two four. Nĩ wa gũciarwo 204. Ĩĩ. Mũthoni ũkanjĩkĩra mathabu macio ma naihenya kuma 204. Ĩĩ, nĩ mĩaka 20. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ĩĩ, nĩ waku wa mbere kana? Ũcio nĩ second nĩ third last born. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ kĩhinganda? Nĩ ta kĩhinganda tondũ no mũirĩtu wĩ thutha. Ĩĩ. Nĩ ciana igĩrĩ ciĩ thutha. Okay. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kahaco rĩ? Ĩĩ. Wanjĩra ũrĩire kũndũ gũgwĩtwo Mawanga. Mawanga. Ĩĩ, handũ hetagwo All Nation. All right. Na mũndũ ũgwĩtwo Mrs Macharia e harĩa Mawanga, na mũndũ ũgwĩtwo Monji, Mageithĩke mũno hau nĩ hau rĩu rĩ, no wa hau Mawanga All Nation. Mwanake nĩkĩ ekaga hĩndĩ ĩyo? Mwanake no tũ vibarua vibarua arekaga atĩrĩ, ararutaga ĩ wakairia ndĩmũtwarĩte kothi ya kĩrĩa ya thitima. Ĩrĩa akĩendaga. Ĩrĩa endaga. Alright. Ĩĩ. Rĩu agĩcoka agĩkĩaga. Akĩaga. Mũthenya ũrĩa orire rĩ, mũikaraga nake? Tũtiikaraga nake, nĩ akomboreire kanyũmba tondũ nĩ athiaga mjengo. Nũ wakwĩrire nĩ rĩu ndaroneka? Nĩ akoragwo na baithikiri, nĩ ahoetwo baithikiri nĩ mũratawe. Ahoeo baithikiri rĩ, rĩrĩa mũratawe ũcio athire harĩa aigire baithikiri rĩ, baithikiri ĩkĩoywo nĩ ĩgĩthiĩ ĩkĩoywo ĩkĩigwo thitoo, tondũ arutaga wĩra wa ũtukũ mwanake ũcio. Yaigwo thitoo rĩ, ũrĩa akĩaga baithikiri, ũrĩa wahetwo baithikiri aga baithikiri rĩ, agĩũka akĩra Kahaco, ĩhĩ baithikiri, akĩhenia Kahaco, nĩndanyitirwo na baithikiri ngĩtwarithia ũtukũ ĩtarĩ matawa, no nĩ ngũcaria mbeca ya kũruta baithikiri kĩ borithi. Haya, nĩ agĩthire agĩkĩrwo nĩ watchman, ĩhĩ baithikiri rĩ ĩ thitoo. Ĩ thitoo. Agĩkĩnengerwo baithikiri, akĩoya baithikiri agĩtwara, agĩtwarĩra Kahaco. Atwara Kahaco kwĩ Monday rĩ, no Tuesday nĩguo amũtwarĩire, amũtwarĩra agakora Kahaco ndarĩ kuo. Akiuga ambe athiĩ no korwo Kahaco tondũ ndahingĩte nyũmba rĩ, na thimũ ĩtigĩtwo nyũmba rĩ, kũu gwake na ti kũhinge rĩ, akiuga athiĩ aco akiuga athiĩ acoke. Gũcoka, gũcoka kwa mwanake ũyũ ũrarehe baithikiri rĩ, ndakorire Kahaco bado. Akĩgĩa na nganja, agĩũka. Tũtirutagĩra wĩra haraihu, tũrutagĩra o hau hakuhĩ White House Bismarck. Agĩũka akĩrehera mũrũ wa nyina na Kahaco riboti. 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 Baithikiri nĩ riboti. Ĩ riboti atĩ Kahaco ndaroneka, ndaronekana. Na thimũ ĩ nyũmba. Na thimũ ĩ nyũmba. Koguo ũguo nĩguo mwamenyire mwana ndaronekana? Ũguo nĩguo twamenyire mwana ndaronekana. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ mũiguĩte mwana igua kamũhwa? Tũtianaigua tũtiguĩte kamũhwa gothe, tondũ nĩ thiĩte makinya marĩa mothe mũciari athiaga. Rĩrĩa ndaheirwo riboti Na gũtirĩ riboti ona ĩmwe mũiguĩte? Gũtirĩ. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Kahaco ũrĩa worire o mwaka oro ũyũ mweri wa January, githĩ tiguo? Ĩĩ, tarĩki 11. Mweri 11, na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ aroneka, na arutaga o ibarũa we o kũu ũguo wakamũiria rĩu akĩingĩrĩte college. Na hihi we nĩ wonete Kahaco? Mbica yake nĩ ũgũkĩte nayo? Nĩ yatũmĩrwo kĩrĩa. O, nĩ o sawa, koguo nĩ ũgũkĩte na mbica? Nĩ ngũkĩte na mbica ĩrĩa ngũkĩte. Sawa. Ĩĩ, nĩ mbica nĩ njũĩ nĩ tũgũkũnengerwo mbica ya Kahaco, mũndũ ũgwĩtwo Chalo ya tũmenye Kahaco ũyũ arorire nakũ. Na angĩkorwo nĩ ũratũigua, bwana Kahaco, no nyende waranĩrie na ithuĩ, na angĩkorwo he mũndũ wonete Kahaco, nĩ wega ningĩ agĩtwĩre kũrĩa Kahaco akĩrĩ. Mbica ĩyo nĩyo twetereire thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, na ndiũĩ kana mũthoni we nĩ waneo mbica ĩyo ya Kahaco. Aha, aya, nĩ njũĩ gĩtoro nĩwe wĩnayo. Angĩkorwo mbica ĩyo ĩho, nĩ ngwenda ĩharũrũke, but in the meantime nyambe ngũririkanie, ũngĩingĩra thĩinĩ wa lipa na kĩrĩa, ũngĩingĩra thĩinĩ wa cheza sita, ũrahũra *675#, ũkorwo rĩu ũgĩtwarana hamwe na mbeca. Rĩu ũcagũra option 1, cheza na Manyari. Option 1 nĩyo cheza sita, option 2 cheza na Manyari. Ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ. Ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1000. Ũcoke wĩkĩre pin yaku, maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Alright, maũndũ maku megũikara me sawa. *675#, na wathaka makĩria ma maita matatũ, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra bonus ya ciringi 1000 ĩngĩ na ĩngĩ 5000. Akĩrĩ hega. Mbica ya Kahaco nĩkĩ ndiũĩ kana nĩ ndigũgĩciria ĩkĩrĩ tayari, no yakorwo ĩ tayari, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩharũrũkĩrio mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Kahaco. Na Kahaco, angĩkorwo nĩ ũratũigua, wĩyumĩrie. Alright, we nawe ndĩrenda wĩbangange na ihenya na paybill number nĩyo 51 5108, 51 5108, account name Ndemwa amount wĩkĩre 100. 51 5108, account name Ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Ngĩcokereria rĩu bonuses cianyu ikorwo ikĩharũrũka thimũ-inĩ cianyu. Alright, ithe wa Kahaco. Yes. Ndĩra warĩrie Kahaco, nyina ĩho? Ĩĩ, ekuo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũrabanganĩte nake? Ĩĩ, ndĩramwĩra njũke tondũ He kĩmwana kĩamũtigĩire mwana hau ĩ, kĩrĩa gĩkũrũ gũkĩra Kahaco ĩ. Rĩu twĩna kana kanini, tũreka atĩa? Kĩmwana gĩkĩmũtigĩra mwana? Ĩĩ, mathire magĩciarana. Na mũirĩtu? Na mũirĩtu aya mũgũka a manuthu. Rĩu rĩrĩa mwanake onire mwana nĩ arateceka mũno rĩ, Akĩona eyoere. Akĩmũhũra ciande, akĩrehera cũwe. Rĩu maikaraga na cũwe, rĩu nĩwe ũtigirwo. Na na nĩ wega, kana nĩ gegũkũra kau. Ngenete mũno tondũ ona nĩ kandeithagia mũno. Ĩĩ, ona ndoima wĩra-inĩ ndĩna ma pressure rĩ, goka kanjĩ rĩu kanjĩtaga baba, ona nyina cũwe gete kamwĩtaga nyina. Rĩu goka kahutahutia ũguo rĩ, ngaigua ndakena, ngakagũrĩra kĩrĩa karenda. Ũgacokwo nĩ thayũ. Ngacokwo nĩ thayũ, ona nĩ niĩ ndĩramũrera. Alright, nĩ sawa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na nĩ njũĩ nĩ aragĩtũigua nyina rĩu mũtumia waku etagwo atĩa? Esther Njeri Ngugi. Esther Njeri Ngugi, harĩa ũrĩ ũgeithĩke, nĩ wageithire mũthuri waku na ithuĩ twakũgeithia. Teta mũndũ ũgwĩtwo Kahaco ũmwĩre wĩ gũkũ. Yeah. Ĩta mũndũ ũgwĩtwo Kahaco. Kahaco, Kahaco, angĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa hothe ũrĩ, ndakwĩhoya ũcoke mũciĩ, ũke tũbange maũndũ marĩa ũngĩenda tũbange nawe, ona kaba ngombete mbeca, no ũtige gũthiĩ na njĩra iria ciothe ũrathiĩ ũgĩciria nĩ kwaga njagĩte gũgũteithia, nĩ mbeca gũtarĩ, no nĩ ikuoneka. Na kinya mamu wanyu ũmenye rĩu nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa pressure. Wakorwo wĩ harĩa ũrĩ, tiga kwenda mamu wanyu arware pressure. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Kahaco, no nyende gũkwaria ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ matikagwo mothe oro hĩndĩ ĩmwe. Nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie thukuru, na nĩ wega ka ũguo ũrambĩrĩria kwamba kũhũra kabarũa nĩguo ũmenye mbeca nĩ irĩ ruo. Ĩyo nĩ training. Na mũciari ũyũ ndarĩ atĩ na mwana ũmwe ũrĩtwo Kahaco, hapana, ena ciana nyingĩ, nona nĩ arareherwo ningĩ kangĩ, nĩ ũrabangagwo, koguo tiga kũhĩkĩka, Kahaco. Ona no ndĩramũrĩtie kĩũria, ĩĩ, ingĩona mbeca rĩ, nĩ kũthiĩ kwendaga, ĩĩ, agĩũka kũra. Akiuga atĩa? Akiuga o ĩno ya thitima, ĩĩ. Rĩu rĩ, na nĩ kũrĩ andũ manethomithia ona kothi, onayo ũrona haha nĩ manethomithia kothi, ona niĩ ndanethomithia kothi. Koguo rĩu rĩ, nĩ wega mũndũ atige gwĩkĩra aciari pressure. Kahaco ecoka na mũciĩ rĩu. Ithe wa Kahaco, ndenda wĩyũmĩrĩrie, nĩ njũĩ nĩ gegũcoka. Ndĩyũmĩrĩrie mũno Nĩ niĩ. Karacoka. Ĩĩ. Koguo we ndũkagĩe na wasiwasi, ũcoke na ũthiĩ ũgeithie andũ a harĩa kĩrĩa etagwo atĩa? Mwanga All Nation. Mawanga All Nation. Na hau ũrutagĩra wĩra hetagwo atĩa? Etagwo Bismarck. Bismarck, harĩa barabara-inĩ main. Nĩwona kĩrĩa? Nĩ ndahona. Bara ya kũikũrũka Teachers. Hau ũguo nĩho nduragĩra ngari. O wĩ mũmakanika? Ĩĩ. Ĩĩ, ũturaga ngari irĩkũ mũno? Nĩ ciothe. Ndabundithĩtio Ndabundithĩtio tene tondũ ndambĩrĩirie wĩra o 1978. 1978? Yeah. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mamu wa Njenga ngwĩciria akoretwo ũrĩa nĩwe Kahaco. Ĩni nĩko kau? Ĩĩ, nĩko gaka. Ĩĩ, nĩko kau Kahaco. Ĩĩ. Hau akĩrĩ Ĩĩ. kĩrĩ sawa. Rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ũkĩbundithio wĩra rĩ, ngwĩciria mamu wa Mũthoni nĩguo akoretwo agĩciarwo 1978. Mamu wa Mũthoni arĩ mwaka ũmwe. Haya, ĩ nake we mamu wa gĩtoero? Wagĩcokia ũru atĩ na gĩtoero nĩ ũrakanirio kũu ũthiaga, ũcokete gũthiĩ kũ gĩtoero, ũcokete gũthiĩ kũ? Aya, rĩu rĩ, ngũririkanie atĩ Kahaco, baba wanyu na aciari aku nĩ makwendete na nĩ magwĩciragia wega. Niĩ ndĩrera anake arĩa kana andũ anini arĩa thaa ici mabucunĩte makamba kũhana tarĩ kwehera, nĩ mũraherithia aciari, koguo cokai mũciĩ. Alright, in the meantime nyambe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa paybill number itũ nĩyo 51 5108, 51 5108, account name Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. 51 51 08, account nĩ mũkũnyandĩkĩra o Ndemwa K, amount wĩkĩre 100. 51 5108, account name Ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Wĩna ndagĩka ciaku 2 peke yake. Ithe wa Kahaco, rĩu ndĩrenda wacoka rĩ, ũngeithĩrie makanika mothe. Nĩ ngũmageithia. Na nĩ ndĩũka gũkũgeithia ngĩhĩtũkĩra hau. Ĩĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra rĩ, wĩra ũrĩa mũrutĩire kũrĩa rĩ nĩ mũnene. Mwara wa Upendo. Mwara wa Upendo. Thank you so much. Na Mathaa mũndũ maitũ wĩ ngoro theru. Ĩĩ, mathaa maitũ nĩ mathira. Ũngĩona mũndũ ũgwĩtwo Dan nĩ akinya, rĩu atũthomere news.